Family no kuma mwena wa Kisimani Bombolulu kaunti ya Mombatha makoretwo na ruo na kigiriko kia mwana wao Mirigithinji kairetu ka ukuru wa miaka 14 na karia gakomete thibitari-ini bururi wa India gakirigitwo murimo wa kansa ya mahindi, murimo uria maroiga wambiriirie ota ndwari nini no indi thutha wa kahinda kanini makirwo mwana wao ari na kansa ya mahindi. Ciana ni ciathire thukuru bodaboda igithie kimagoithia agicoka mucii na magicenjio nguo magithie thukuru hwaini mwana uyu gakinjira dadi kuguru kuria kuire ni kuradura ngimorora kuguru ti kuibu no mwana no endereire kuuga ni araturwo niguo nderire nyina muoya mutware thibitari-ini ya thirikari makiuga mwana uyu matirona tena thina agicoka mucii acoka mucii niguo ndonire mwana uyu no arauga ni araturwo Kira nyina oya mwana uyu mucokie thibitari no mere mamuhure mbica riu matikahe ndeto cia kanua. Thutha ucio family no ni yambiriirie gwetha utungata wa urigiti mathibitari-ini ngurani ta uria ithe wa mwana uyu aratariria. Ahurwo MRI niguo mokire magiturehera shock news iria ciari shocking muno magitwira ati mwana witu ena kansa ya mahindi. Hau riu no twarigirwo uria tugwika niguo ndathire Kenyatta mwana akiambia gwikwo kemo yo ekirwo kemo 3 na kemo imwe ya kostaga 140 nginya 130 hau uguo thutha wa gwikwo kemo icio 3 ri tukiexpect twikwo operation ya iru niguo twakorire iru ria kenda gitari Kenyatta makiuga kuringana uria marona matirona ta mangihota kuwika operation tondu tumor ni nene no ndagitari akinjira tukihota kuthie India no tuhote kuhonokia mwana ucio. Family no yugite thutha ucio ni merekeire bururi wa India ende kuu magikorwo utungata wa SHA nduraruta wira ni undu wa mathire maria matigirwo ni utungata wa NHIF. Niguo thibitari yo yanjirire guku ithui tutioyaga SHA tondu SHA niguo tutige kuoya yari na thire witu kuma hindi ya NHIF na thire ucio ndiri warihika kurendeka mbeca na ni mbeca nyingi na ni iria tutari na riria mwanake wakwa amoririe ni mbia cigana ri mamwire ni milioni 6 na SHA thirikari ino itwirwe turihire tondu riri kiambiriria tugaga no matuteithie handu na ni turihaga uria makiugaga iriho na tutire turona matunda ona mamwe riu ni ngiuga atiriri thirikari ino ikiaririo wega ikihota gututeithia tondu oko ni ndu nitwendetie na mwana no murwaru tukimutwara India twamutwaraga ni tondu wa guthire gwikwo surgery ya kuguru no akinya kuria maundu makirituha tariu mahinda-ini ta maya ri ena mami wao kuria mami wao nake no murwaru kimwe mwerenda 400 kinya 450 mbeca ni ciagite biru iria marute amara expect tuhuthere ni milioni 6 tuithwe twita family ni tukuamite tondu ni tugeretie biu uria tungika mbeca iria twina cio ni turutite ciothe. Hapa ni shida, kila kitu ni shida. Yani chakula hatupati kabisa, ni shida. Kila kitu ni shida. Sisi tunaomba usaidizi sana kwa familia hii. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku gico-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi.